Ni ngatho nyingi muno na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri Matanya makwa ati haria hothe muratwirorera muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu jitagwo Michael Jega ho muthenya ni juga ni thayu nocio ni juga niguo twagirirwo ni gukorwo tukiiga handu hothe bururi wa ruma reke tuige thayu tondu niguo turwagira na ciana citu. Asante sana na karibu muthenya wa umuthi tugikungwira International Health Day. Nyingi mweri uyu ni mweri wa World Autism Day, kana ni mweri wa World Autism Month, na niturenda gukorwo tugikungwira na tukiurania ciuria o tugikungwagira ri ni wega tuikare tukiuranagia ciuria cia autism ni ki. Autism ni murimu, ni condition, ni kuga atia ria werwo mwana waku ena autism ni atia wagirwo ni gwika. Aige meru mwana wao ena autism na mwana ajia gukura, mwana ni kuhingirwo hingagirwo, mugithiruga handu mugithie gwika tumaundu haha na haria ugakora mwana ucio ndarenda ona gukorwo akionanio kuri andu. No rucini ruru tukiri na aciari thiini wa studio na twina ndagitari na nituko tukiurania na njira ndikiru muno autism ni ki no gwikaratia na mwana kana mundu wina autism. Agikono wende kwaraniria na ithuĩ kana wina mwana wina condition iyo, namba itu ya SMS ni 2288 no ngore kuria thiini wa Facebook Mike Njenga. Muthuri twiriga uko na kaha na agituthomera mareveta mega muno ni tukumuria kana ena ireveta igima ria mwana wake kana condition hiyo. Muthuri T Steven Ndegwa Mwangi, karibu sana. Karibu no wega ukorwo na nyingi muthenya o ungi. Ni wega muno ndacokia ngatho. Utari wa Friday tutekwariria cia mareveta no ni njui no gututhomera igima. Vothe ngadira kwa mareveta. Ndigire vothe na betwarie cia ciana. Nigi kuira no ndo atirike ndio tukania ngano na thawari. Kenja mbe njuke higi umwe. Na ni wa ciana ici ciena kiundu ikitagwo autism. Na ni wega muno tondu ni murecirie mwite maithe tondu kaingi maundu maya maragirwo ni atumia tondu nio makoro makirera ciana. Ko kaingi nio metagwo no na ithu athuri ri twina uria twikite kana twikaga kana tungika. Na nikado gatirike tugetwaria athuri tondu ni makwendu maumire nao riu ti hinda ria andu gucoka na thutha kana ici bara itare na kuria irathie. Ni hinda ria andu kunyitanira turere ciana tondu twakurera ciana wega ri society ni gwika atia ni guthuka. Koguo ndakana ni gutwita na ni tugukorwo tukiarĩrĩria maundu maya ithi twikite tukurera ciana ici ciena autism. Na maybe tukuhutia ona ciana ici ingĩ difference ya kiria tofauti ile riho ni maundu macio. Asante sana na no turi kala turania tirire ndia wina mwana wina autism nyoba na wina ciana ingĩ itakire na condition ino gitwo ni condition kana ni murimu kana kini gutwira kaida gatari kunene ni tururania ciana ici ciagirwo ni guikaratia me nyoba. Muthuri ogwetwo Walter Njoroge korwo wigwitu mwe mutoto ngya gwita Walter. Walter karibu sana. Ngeithie roreri. Ni wega muno ni ndo ako he na kamweke gaka. Ni njitagwo Njoroge wa Kaire kana Walter. Gwitu ni Waithaka. Oh, Waithaka. Gwitu ni Waithaka ti haraihu nagwa. Okay. Ti haraihu na kwaju. Waithaka ni ndi andu aituko muno. Anyina wa Toni. Ndi. Joani. Thena hau Waithaka ri. Ni handu joy. Karibu sana. Ni tukiarĩrĩria ici cia autism no gitwire we wita muciari muthenya umuthe twenda kaingi atumia nio maumagira kwaria ndeto ici. Athuri undu to wahanika ukaigwa mono cio no anyina no na ringi muthuri ni eguthie na thie na iririe tondu ni areherwo mwana twitaga kirimo kiugo ki mwana ka vatithio maritwa maingi muno mugutwira muraikara na ciana ici atia na wamenya mwana waku na autism ni maundu mariko makwingirire thiini waku. Nyingi twira ndagitari Kinuthia Njenga, karibu sana. Asante sana Mike. Ugulio haria Kahigo stage ni ndirio Kahigo rwaka no turatika ku no mbura ni ngeithie rore rucini ndo. Asante sana nyambe ngeithie mwiroreri na mututhikiriria haria angekorwo
njokerie Royal Media Service gatho na timu ya Kimuri nigo tuhe kahinda gaka tothe gukorwo tukiarĩrĩria andũ aitũ ũhoro wa mũrimũ ũyũ. Ndigwĩciria nĩ mũrimũ very common na ndigwĩciria nĩ mũrimũ andũ aingĩ moĩ, koguo it's good at least tukĩwona from perspective ya mũrimũ na perspective ya mũciari na especially mũthuri tondũ ũguo wauga ti athuri aingĩ kũgĩaga thĩna mũciĩ mũthuri nĩ kũroraga na nĩ mahĩtia mũno. Nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ gũtwĩra mũrimũ ũyũ ũrehagwo na kĩ, ũthiaga atĩa, mũtumia hihi rĩrĩa ohete nda kana no tũmenye condition ĩno o tene. Ici nĩ gũkorwo ũgĩtwĩra from the medical point of view. No tũkĩanjĩria na mũthuri ti Ndegwa, nĩ hakinya handũ atĩ nĩ mwathiĩ process ya pregnancy na mwana nĩ aciarwo, ta tũhe experience yaku kuma rĩrĩa mwerirwo mwana ũyũ ena condition ĩno? Nĩ wega mũno Njenga. Mwana wakwa nĩ wa mĩaka 11 rĩu, nĩ mwana wa kahĩĩ, etagwo Aaron Mũirũrĩ wa Ndegwa. Mũirũrĩ nĩ gukawe wa mwena wa nyina. Na rĩu aciarirwo ta yangĩ ndĩ ciana 2, ciana 3, ũmwe na mĩaka 21, mwanake mũirĩtu ena mĩaka 16 na rĩu kaka kena mĩaka 11. Gagĩciarwo rĩ, nyina ona hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ akorirwo naguo atĩ ũngĩonanirie hena kawathe kana hena ũndũ ũrahĩtana, arĩ na nda o ta aya angĩ. Mwana agĩciarwo, tũgĩthiĩ na mbere tũkĩmũrera wega, no twakinya mĩaka 2 rĩ, tũkĩambia kuona andũ haha kũrĩ ũndũ. No ataciari mũtingĩrũga tondũ mwana nĩ mwana. Mũtingĩamba kũrũga muge anga no nginya twambe twĩke atĩ tukiuga taterere. Na ndathomete handũ maũndũ ma autism, ndonete handũ gathoma ngathĩti-inĩ atĩ autism no kaũndũ kau gatianyingĩrĩire. No ngĩthoma ũhoro wa cancer wone cancer kĩ nona. No rĩu rĩrĩa ndambia gwĩciria ngĩona ũyũ mwana ndaradora maitho, ĩtagwo eye contact na gĩthũngũ. Ndaradora ndiramurora ngona nĩ areka atĩ ndarahota kwaria, nĩ acererwo hanini gwĩtwara na magũrũ na kĩndũ mĩeri 3 ũguo. Twĩkĩo haithũru, no rĩu agĩkinya mĩaka 3 rĩ, nĩ twambie kuona aca mwana ũyũ ti biũ, ndarakoma wega, arokĩra ũtukũ akĩrĩraga, areka atĩ aroya indo agĩikagia, kahũra mĩrango ageka atĩa. Tũkĩona hena kaũndũ, ena anger. Itagwo hyper, okay, nĩ itagwo kuri maundu maingĩ itagwo steaming na kĩrĩa ukorwo areka kaundu kamwe, mundu urona nĩ areka kaundu kamwe maita maingĩ. Nĩ mundu yani meciria make nĩ mehingĩire handu, kana rĩu ũguo ukorwo akĩrĩra karĩra ta mathaa merĩ na mũtingĩka ũndũ ũngĩ. Nĩ arĩrire nĩ ekire ndangĩhikirĩka mauta macio nona. Rĩu tũkĩona ũramwarĩria ũkona ta ataraigua tondũ ndareka ũrĩa ũramwĩra na nĩ wa mĩaka 3. Hau nĩho twambĩrĩirie rũgendo, tũgĩthiĩ kũrĩ tukiuga reke twambĩrĩrie tukĩambia kũrangia nĩkĩ kĩngĩkorwo. Rĩu tukĩambia kwĩrwo nĩ andũ tageriai kũmũtwara kũrĩ ndagĩtarĩ wa matũ mũigue kana nĩ aiguaga. Tũkĩmũtwara kũndũ kũingĩ, agĩthimagwo maũndũ marĩa mothe tũrona nĩ acereirwo. Tu nĩ acereirwo ta ciana iria ingĩ. Mwana wa mĩaka 3 nĩ acereirwo gwĩka tũndũ tũingĩ mũno ta kwaria na gwĩka atĩ. Tũgĩthiĩ mwaka mũgima twathiũrũrũka mandagĩtarĩ. Rĩu kĩnya mũico wa ũhoro twathire tũkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe agĩtwĩra atĩrĩ mwana ũyũ wanyu ena kĩndũ gĩtagwo autism. Ena ũguo na autism ũguo nĩ mũrimũ, no ndũmenyekana kana nĩ mũrimũ ka nĩ kĩũndũ kĩa ta condition. No rĩu tũkĩrwo mwana ena autism. Nĩ suspect nĩ tweciririe tatene tutanakinya kwĩrwo, no tũkĩreke twĩrwo ciume nene. Rĩu ndagĩtarĩ nĩ gwatwĩire mwana ũyũ ena autism. Rĩu kuma hau maica magĩcenjia. Tondũ rĩu nĩ kwambĩrĩria kũmũrera na kĩũndũ kĩngĩ kĩrĩa tofauti na yangi. Tondũ no nginya ambĩrĩrie kũrĩa irio, tũkerwo irio iria tũtakũmũhe, na nĩ mwana mũnini. Abo mũtige kũmũhe cukari, mũtikamuhe indo ciĩna ngano, mũtikamuhe indo maguta mahiana, mũtikamuhe
Ru maundu macio mothe na mwambie kumugurira supplement matawa maya manywa no ndwa kuongerera mahinya mairio irio aria tutindawa ru kuma ho ne twakembirio lerio tugithie miaka 10 nigetha kinye miaka 7 tutiakomaga nyumba iyo tutiekaga atia nyine ndirathi wira kiroko ni ndrokira kiroko ni okire tundu riu ni twakomaga nake kahinda tundu ni riu hativa atinde agikoma wiki agokira utuku ni arehire fujo riu tukiuga agokaga koma na ithio nona nigetha ukira ri nyina enake hau akakigeria wika atia riu na ndakiheanire ngiuga atiriri utundu ingika ndigiri gukoma na kuria kianda ati tundu anga ndirathi wira ngiuga ino ni balance tugwika atia tatiga ohani gucokia haha ndiria ndagitari amwira oyo ena autism the emotions kana mawigwi maharia wakinya wewe ta muciari ciuria na ki haha mwerwo mwana uyu tiga igutinda tugithi kunene ena autism kumanagia na hau gwiciria Ngai akoragwo prepare mundu meciria akoragwo hwarire meciria aikoe mundu mugi tondu waigua ni ndathome ndirekete autism gona autism koguo ria twerirwo ria ndambia gususpect na totero ni ndagitari ri ni ndambia kuna ru maundu macio mothe areka kona ino uyu ni kiundu kiu enakio wona no mutigiro gakombe kuga ati itukwa gwika ati no nginya mukoro mwicua kira murandirwo na kio thina uria wiho mwabe umenye thina runyi twero oguo ri ona dia makire kana ki no kedu ndi ugaitu ni nyerede ciana undu wa mbere ko na nderwo oguo ri ni no ngoro ona kedu na ngoro ni ahorerire toru no amenya thina wiha yes no kwira information is power we no umenyo ni wina hinya we no umenyo nuona ukimenya kira kuria ri titotoi tunyura menya ahari ni bara hiano nuona runyi nderwo ri ngambia ru ona gwicuge to na ndi munini ri nijiragwo maundu dai na mudimo na munini nago na mbegu iyo ri noyo ki niyo eno yaumira na mwana witu wa muicio ukoro rukurira ku gwika atia ikinya ndu magwitaga kimara marino matiramenya no matiramenya oto muthe ndu matiui ni hindi ndu maramenya horo wa autism no hindi iyo ri no kodai na tundu twa autism de munini no ndu matiramenya atia marisia ni uremi igurarira bicha ndungihuro na family iri ngi we ni wora ureka ati urarira ukigucagie nuona no ruko ni moya ciari akwa hindi iyo ri ni magikire ate kahinda kau ini na ndatondoiraga koguo mbaye kwaria ndi munene hanini gukira ciana ici ngitu ndatondoiraga maguta macio nuona ko ni meciria makwa ri ni mahorerire ngiuga atiriri mwana uyu ri eno koguo na ngiuga ni guthi na mbere tondu tutingiambia gucoka na thutha nuona na ru ige bicoka na thutha ri na ni muthuri wa nyumba ri ru gutigira mutumia kagwika ati rugamira hau tondu twina ingi maracoka na thutha na kwa taru no igua oga animetwo kuma kwa mutumia waku ni hago kinya handu ukaigua andu ni mara swira na igike kiumite kwanyu kiundu giki anyita kiumite kwanyu no jego na kuria kingikoro kiumite ri sorry ni gucokia hawa nini ri mona ni waku nona bego ni yaku koguo gutiri hindi ugembe kukariumite na tondu kuri athuri ndiraigua marauma kihiko akauga uyu mwana tiki ona giko okereke nduge agwe ni wake tondu ngigugo mona vioti waku ri nduthio DNA na manama ugikorwo na wina ati mwana ucio ti waku no githi wike DNA nigetha ona ukihorere ngoro nona no ikupi nyomenya mwana ni waku ri ru nida ucio ni no ndwiti yorimu tondu ndaigua kuri athuri marauma uguo akauma akatiga mwana wake agathe hikina akahikia mutumia ungi makagia mwana wina autism njuru gukira kinyore atigire ru gikiwa riu muthuri ti Njoroge naye ta tuheru gandu rwaku wita muciari kwa njiri atia mugigakinya gukamenya mwana uyu ni autism enayo riu kairitu gakwa getagwo Nyawira riu kiana miaka 13 nienda twanjirie kuona hari kaundu gataro kawega wa weta kana kau hi ne he kaundu kareka ukona ta kuigua ona titawe hau ugageta ringi ukaigua gatira cokia riu tukianjia gwiciria ngira mutumia kwa na kana gatukoro hihi kena rina wa matu tugigatwara na tukona twire kaire tukagika kanene gwakira getagwo
Wangui tukona kana gaitu ko kenda guthaka gego iki tirenda utukana na gatirenda ona hena ciana ingi ukona nikeheria na gathie handu hangi hihi kena tuindo karabanga uguo kari go iki na gego ikara uguo kahinda kanene riu tukiona tugatware kone ndagitari niguo agikarorire matu akiuga kana gatire na thina wa matu igo ni miaka igana miaka 3 kena miaka 3 riu akiuga kana gatire na thina wa matu mararuta wira wega biu tugikiuria nikige kone kana gataraigwa getwo niguo agitwirire uria arakona ri ni arona tehena dalili cia mild autism riu agitwira no tuthie kwi ndagitari ungi uria kuhota gugathima wega ui uhoro wa autism gukira uria weoi riu twake mutwara kwi ndagitari gugituika nigwe nayo na gwituika riu ndagitari agituhe mawaitho uria tungigeria gugateithia ta gugahe maguta ma thamaki maundu ta mau uguo no riu twathie twakahe tukona hatiroka utiganu munene na riu gakianjia riu uguo muthuri ugwitwo Ndeweiga gakianjia tero ko ni karenda kindu ri wakera cari gakanjia tantrums gakeguithia na rimwe gakakarira ona mathaa mana no karire na ndungigakiria ono ngigeria atia kurira straight na riu okoro muingi-ini ri andu meciragia mwana uyu ri aciari ao nio matamurerete we ni muremi kiria arenda mukamuhe kiria arenda aheo no tukiona ti uguo riu tugathinika muno na tugakorwo riu ona ni uretigira kumutwara kundu ta kumwe tondu riu anjia kurira uguo ri riu no utigire maundu mari ureka wambe umweherie riu twathie uguo niguo twathire tukionaga tondu hatiri undu haroka ri kari atia riu tukianjia kugeria therapy uria tura advise atwarwo nyamu ta barathi uguo interact nacio uguo kana na riu ndararia thina uria munene wa twana tu ni kwa kwaria expression tondu ta riu hindi yo kararira muno ri uria kareka he kindu karenda no gatingihota gukwira riu we watigwo wiciririe niki karenda koguo waga gwika uria karenda riu ni gakarakara riu ni marakara gakaguthithia mutwe thi gakaguthithia mutwe ruthingo-ini nginya gageka te ukona nige kwiguraria riu ugakorwo tari wona cukuru ri twagigatwara thukuru ri ukona cukuru nige kumenya mwarimu uria areiga na uria arenda no gatikuhota kumwira gatikuhota kumwira riu hau hagoka thina munene muno na riu niguo gathire gaki ona twagatwara ri cukuru ri ni gacokire thutha miaka ta iri tondu riu gatiratwarana na ciana ici ingi tondu riu gangikorwo kerwo kandike kindu gatikwira tondu riu nona maria nyinyi riu ni kwaria muno na mwarimu ti kwandika riu gatikuhota gwika ati kuga so cukuru mwa mutwara o cukuru ya kawaida kana mwa mutwara special school ne twaciritie horo wa special school ri no tukiona twambe tugerie ya kawaida tondu ni undu woguo twerirwo mwana uyu ri ni mild autism tondu autism spectrum ni mithemba mingi muno riu kuri aria makoragwo nginya ciega ni cia twikire deformed ni kuri matararia ni anenehire view ndararia no riu uyu ri thina sana ni hakiri
no maundu maya mangi ni urona timoru muno riu ithuĩ twendire athie cukuru ya kawaida na tugikorwo na munyaka Uthiru Genesis School hari Uthiru twamatariria ri magitikira no mamuwe na mwarimu riu akorwo ni aramuhe kahinda gukira twana mwarimu agakoragwo ni aramenya arateithia mwana uhuana atia na ni tuteithikite muno ni undu wa uhoro ucio tondu riu riria twathire handu tugikinya nige kuhota kwaria ri riu uguo turaria gathomaga hakuhi orota ciana icingi no maundu mamwe ta riu Githweri ni karemirwo piu ni uhoro wa Githweri ni ta hakiri ciako ciena blockage ya muthemba language yo piu Githungu gekwaria wega piu Gikuyu hihi kiugo kimwe haha na haria no Githweri ukona ni ta hena block na ndungihota kumuruta hau no maundu maya mangi riu akikihota aikaranga na nguga ni uguo cukuru koguo ingiuria macukuru kono mahote makorwo ta mwarimu mweri uratwarwo akamenya ciana ici cia autism ni kikoragwo githina no icio citari thuku muno ri no citwarwo cukuru ta ciana iria ingi kuria ciateithagio ri cithio uguo cingirite na cithie hakuhi kuhanana na ciana mwana utari na thina mwanake waku yake ni mild kana ni ekwaria ni ku express kwa kahinda gaka na miaka we nayo yako moga itu ni ta mild mild to severe hawa takatini todo ni ukuona thukuru ri tukiuga aria abie tukiuga reke tumutware thukuru ya kawaida hawa kwina mucie tukimutwara thukuru no ru athi nursery nukereke abie tare yangi na tukiwa tutikumutwara special school na ithui turiturona ndena wathi ucio munene wa ciega kana ki reke tuthie tunaga thukuru gaka turiturona tare ga thukuru kangihota gwika ati tuthie tukiaria na arimu ku mwarimu munene ata murehei tukimutwara ni athomire ku kindu miaka o hakuhi 3 kindu 3 kanena no riu ni twakinyire handu tukiona uria arakura ri matiahota kumunyita ubona tundu uyu ni mwana ukwendo erore agithie kahinda no nginya akorwo na mundu wa kahinda tundu kinyo muthe ena miaka 11 ndare hota ni hindi riu arahota gwika atia kwi ketugeta kwihura athi kahinda ubona koguo tukiwa tumweherie ku tukiambia kwandika arimu mokaga mucie homeschooling tondu riu tuona riu hatibata ni athie thukuru no ni kirega muno guthie thukuru tondu ni akitukania na ciana iringi no riu tukiona ndangihota guthie na mbere yo arimu tondu matigihota rora ai wiki mena wira muingi itundu ti special school riu mwana umwe ni aumire ni ambirie kurehe githina ni arugamire iguru wa metha ni ekire ate nona na tikwenda gwake na tikung'ara maraka ki tukioreka tumweherie ku ona nundu wake mwana nona tundu kindu kia mbere kura ni kikiega hari mwana uyu tiatiru wote mutware kundu ati tu ni kuratwara no kana ni kureka atia ni ukumweheria kuma maundu maingi muno tunyonda mukomwe nake hau mwika atia tundu nyumba yo kinyo muthi kuma ria twamenyire mwana ucio maita batu mwitaga ritwa riake ni kana muiruri kuma kiroko kinya hwaini utire ritwa ringi nyumba yo nitaro ni ura wakire wa Bible tondu no ritanago ndagika na ndagika ithano utakuigwa hari ari utakwenda kumenya niki areka tiende riu ni agirire riu ti muru muno no ndungimurekereria timono ngirekereria uguo tondu nigwa ena 11 ndungimutuma nduka-ini ndarahota kwaria umuthi riu nitugite na homeschooling arimu eri umwe ni agiukire hindi yo twamuruta akimutwarithia miaka iganona akiona wira wa TSC tukimurekereria riu nyaronire ungi mwega uyu ungi mwega wikuo riu areka mau ni ngai tondu ni aramwika maundu maingi ukira kinya ure wa mbere ni aroka akamuruta nja magathaka na ciana iringi kuria nja mageka ate nona so ona ndukenda kumutwara special school kana mathukuru matundu andu marahuthira mbeca nyingi muno hatari umithio ati uge no utwara mwana thukuru ino ukaigwa ati turamurehire bithi anga 200,000 na mwana ucio warora mwisho uhoro ri
agikinya mucii gutiri tofauti ira ena na mwana waku watinda mucii tundu kiundu giki ti kiundu ungiruta ti kiundu kia dawa ni kiundu kina ugu fulani wa hakiri wona koguo ru niguo tugakiwa maundu macio na ru maundu twambire tukiga maundu maingi uhoro wa broti maguta naki ona icio joka second fiddle rugama hau to no turingira uhoro wa thukuru na no turingira haha hariri ciuria ni irorio haha mundu wina mwana wina murimu wa autism no wega kumutwara hari ciana ciena condition ta yake kana wega kumutwara hari ciana ciana ikomu challenge onake age na challenges tugucoka hau dagitari hani drona ciuria ni irorio is it true na no tukurania ciirio is it true that goat milk is good for autism heno yugina kiororia hi Mike, I'm Edith from Waithaka. Akauga, my 8-year-old has autism, would like to meet with Mr. Ndegwa. He's from my neighborhood. Na haha heo giurathi bluntly, morning, nauliza autism ni ugonjwa gani? Okay, good. Kiuria kega muno. Autism ni murimo, basically autism ritwa riri riminaga self. Auto means self. Na ita condition ni autism ni kuga mundu uyu ni a self isolation ndahota ku interact na andu aria angi ndahotaga gukorwo akirive uturo na uturo ta mundu nomo autism ugirora hari murimu kuwita ri itagwo autism spectrum disorder niyo itagwo ASD ni murimu wa uragwo ria nerves itahota ku develop na tondu ithuothe tugicontrolagwo ni nerves iri igakorwo in a neurological development disorder mundu uyu ndarahota gukura tondu mwana either ni hakiri oga neurological deficit disorder koguo ni hakiri itirahota ku process na kuhota ku express uria ciagirirwo ni gukorwo autism spectrum disorder kana ASD ni murimu kaingĩ diagnoseagwo mwana atakinyetie miaka 3 ndũngĩkorwo mwana aciarĩtwo nomo aikare nomo miaka after miaka 5 10 icokorwo kidiagnose unless muciari auge hihi mwana ũyũ ũrĩ kuma tene arĩ guo na especially ũngĩrora kũndũ ta America kũrĩa makigaga data ĩno wega autism hari mwana umwe waciarwo hari ciana 68 cia ciarwo umwe ni akoragwo na condition iyo na boys to mwana ni tukoragwo tu affected muno maita matano ugicompare na tuiretu 5 times more ugicompare na tuiretu so boys na murimu uyu ri niguo hote kudiagnose kari tuhuthagira ibuku riria ria uhoro wa meciria na mitugo ritagwo the DSM Diagnostic Statistical Manual to edition 5 kuma 2013 murimu tukiurora ri turoraga hari indo ithatu 1 twaba tukarora social interaction tondu mundu aciaragwo a social animal the social being nduciaritwo wĩikarie nduciaritwo wage urege ku remone ku interact na andu aria angi andu aya ri socially ni makorwo na gathina na kwaigua athuri makiuga number 2 ni behavior mitugo yao ni koragwo out of tiko dikoragwo ihiana ya mundu nomo na number 3 ni communication kwaria kwao gutimatihota ku express either ikorwo ni ria kwaria verbal kana kwaria non verbal so communication ni mithemba iri basically tungirora hari socially mwana agiciarwo kuma munini ni ugirona twana tutodura twa mwaka o few months ciana ici ni ihotaga kuhota gu interact na andu ni ihotaga kuiga maitho kiariria kana ukono uguo muthuri waigire gatirahota ni karahota ku keep eye contact wageta ukona ga kurora ni karahota ko gucia indo ona ko tumwe ni tukoragwo tutirenda gucia indo ciao na twana turia tungi ukona kana gaka ni gatirenda karenda kuikaria karenda toy okone toys gathaka nacio imwe gatirenda indo ciao kahutio gatirahota ku interact na ciana iria ingi ona kangithie handu hagathie gaikare thi kahote
kwaria na kana karia kangi kaheo toyo ri kahota gukatu kahuritie koete to social gatira hota ko interact na ciana ici ingi sorry ni gutinia he haria aririo horo wa Ndegwa aririo horo wa makinotice mwana udara marora yes ni kigi kikiratuma mwana udara kurora direct ni todo ni thina one especially the social na gikoni kuga ko interact na andu kota kurora kuigirana na andu gatira hota na kararemwo to ni na zici cia itira develop na actually ni hallmark sign ya ciana ici ni gukorwo darahota darenda communication no ginya ngorore tukiaria andu aya matihotaga they just don't ciana icio kumage kanini o gaikaraga gatirahota gukorora watu okaroga karora mwena uyu ungi gatirahota to hakiri ciako ri itikurite ta cia mwana uyu ungi na ta cia mwana uyu ungi wona tuoka communication kana kwaria ni kuri communication igiri na communication imwe ni ya kwaria nekio raigua ciaria makiuga mwana uramwitana ndaratindanira na ti ati ndaraigua ni araigua no ndaratindanira no ndu ucio oko ni kwaria ciana ici no ciarie icereirwo kana ciana ici irege kwaria ato ino non-verbal ni iria ungithie kaingi kantwana tutakinyitie mwaka umwe tunini wathi gukoyaga moko iguru ni karenda ku interact no wakariria gatiratindanira ungithie ukore kana onage ka mwaka umwe kakihitia ukaingirire to ukahura nona ni ka babare ndona kera ni gukahura no nigetigera tutu tutihotaga to hakiri ciako itihotete ku process information ino ate no woka babare ni ureka ate no na kwaria communication ya urigo hota kuigua twana turia tugamba kata bere tungikamenya kwaria twana tutu tutihotaga iria ngi ni mitugo na meo gwo waigua ciana ici yahota gukorwo ringi ci kindu twitaga restricted thinking behavior na nikio raigua ringi githwari ni kiarema to hakiri ici tihingukite kuitihinguritwo guo kana ringi mwana uyu okorwo athiaga kuma haha githie nduka ageraga bareno ungihiti ugerengi ekurehe fujo muno to behavior yake oko thukuru mageraga eno kana guthikanitha mageraga eo arendeo hau niho oi kana ringi mwana uyu ikarite uguo kona no mutwarainia na hota gukorwo ringi wone ni ainia ginya aguthithia mutwe na tu akwaria tariu hekana mwarwaru wari wakwa back in US na gagioka gwi ndigitari keragwo ni gekugerio McDonald magi soka riu wi thibitari gatida McDonald gusokera tondu hakiri ciako itirahota kuga after this ni turathie McDonald so ni utidai sokera tondu nayo woko kone psychologically ukona kana kaugathie thukuru tondu kena hyperstimulation ni ndwa ciana ici ngeinegene na kenake niko kagura igwa kararuga gitiini nino gatiramenya kararuga gitiini gageka atia na ningi ni twekwaga ringi okorwo ni kaundu twauga kiugo kimwe giga stick na gutinda gistick agicokera kiugo kiu so icio nicio ungirora classification turoraga basically iri uria ara interact na andu engi ni social uria aroka aka communicate ena thina no mitugo yake uria ihiana hari ya tuire before 2013 ri yari autism no thiko ici ni spectrum disorder na tukiaria hari urigitani he disease niguo murimo na disorder na mini ni cluster ni gikundi kia mitugo iri etari normal iri ironekana tondu ni mauga ni nyingi ni categories nyingi ciana ici no ciume kuri spectrum ino iclassifagwo 1 2 3 1 ni mild na ciana ici no igwa murimu etagwo Asperger's ni ciana cina autism no ni mild na ciana ici especially cina mild ni undu wa ira tugire ni restrictive matieciragia broad maroraga uguo ri mahota gukome ciana imwe very gifted ciana njugi muno ni ciana iria mugithoma ithabu acovaga pap na karikia okorwo ni science ya miui to the end agacoka wona ringi wamwira kaundu kanini eke ndangihota ni book smart not is no you get die street smart akakorwo tari street smart iyo niyo like no one woka ni kuriria tugita moderate na ugathie na 3 ni ria severe iyo ni ciana iria riu okone kunidio teithio na uteithio riu eguthie ekite ateithitio o ria arakora na challenge ire koragwo na aciari ni ko inene muno
tondu kuga mwana ndarahota gukora mathina mau matatu twina mori mwiri wake ni urakura ta mundu nomo so ni arithie akinye puberty ni arithie akinye teenager ko ni mwiritu akenje kahinda gake ka mweri ko ni kimwana kienje kugia na testosterone na haha ni ho igwa nginya no ahure andu ono ri amutekira kia to kaingi makwa mari atumia ri no amuhura no ukio kwa ni amuhurire tondu ndarahota ku process information iri yagirire muciari aretigithukania ri autism na cerebral palsy kiuria kiega muno autism kaige sosoke thutha cerebral palsy ri ni haria mwana uyu agiciarwo hakiri giaga damage na ideally mwana uyu ahianaga tari development ni delay basically mwana ucio ni delay ukimurora ni ona kaugo gaka ri gatiri rigi darahota kwaria rigi darahota go communicate kana rigi gukorwo na darahota ku develop meciria make ni meciria kaingi makwari meciria mundu ye thutha biu na maundu no ungirora autism no ginya at least mundu yakona gathina hari ku interact na mundu wa especially mundu wa cerebral palsy no interact tiga doi ko process information iyo ni ukuona kaundu kau ni karatigia na ni very different no uduria funny especially hari autism hatire test tugika ya ku diagnose murimo na nikio rona morurire makiurura na number 2 utugiuga kiria kiurehaga ri at this point oko hebesha citereiro hari organizations ya autism ni itumi tondu uria muthuri aigire ati nionaga we agikura ri na kaundu kau ri gakwiro ni muremi na ndarenda ko interact ri kiugo kiria kinene muno kireciririo this thing ni genetical no tutire ni kuga ni ku hetukio kihetukagio kuma kuri muciari ginya mwana no tutiwe ni gene iriko but besha citereirwo hau tondu gene ici ni irenda gwika atia niguo angikorwo muciari ni ari mede mwanenda no iko amniotic fluid ire mwana-ini na no irutwo niguo kimenyeka kana mwana oni ageka atia niguo counseling ya ciari yanjie tene niguo uria muciari aragia no menyo niguo mwana uyu arakura wega to menye ngiaga kwaga umenyo mwana uyu ni akwanjia kuhurwo actually ungirora mabũrũri maingi maitu ma Africa andu aria aingi menjera andu aria aingi mahoragwo ni borithi maremagwo ni guthoma ti ati tikuga tioge ni andu mena murimu uyu wa autism tondu na ngira kundu ta US na Europe okorwo he awareness ya cultural magikwo cultural awareness kudiru na diversity ya andu ona murimu uyu ni maranjia guthomithio koguo ginyana haria tukinyete then murimu dauthikiria ti murimu ni condition na nikio retwo disorder na ina nyamu nyingi muno na nikio diagnosis yayo guo no debasire na history iria muciari arakuhe kuma no ndagikwira uyu aciarirwo no mona arakiri standard 1 aracoka ri mwaragia mitu asa uyu ni mundu aciarirwo ungiuria history kuma aciarwo ko interact gwika maundu maya ni hari history ya mbere ya miaka 3 number 2 ni uria we orona we murigitani so ti test iriko kana kiureka ni mostly history no rio ramuona physical appearance ya mwana degwa tatusokire mwanake kahiga kaka 11 years a day to day uria muratwarana nake o muthenya no garu kwina mwarimu ungi ukite kurari nongi urari kuo no aroro uyu nurona ona maundu maria aramutirithia tatutware ikinya gwa ikinya to ni aciari ntoko tukirora ciuria cia ciari haha aingi ao marauga mena ciana condition ta ici no ndari arahota kumenya pio taru haha he umwe urauga mtoto wangu akona 1.5 years hawezi simama miguu hawezi simamisha miguu na haongei but anapiga kelele maneno haieleweki na huwa anatupa kila kitu anapewa ishi autistic wani ajia gwiciria maundu maria uramwani ajia nake kuona condition tatutware day by day steps ya we na family yaku na kamwana gaka no yajega wa mbere reke njokerie ndagitari ngatho na njuge ni matagitari manini muno Kenya moyo horo wa autism ungirora kinya group citu kwa nacio cia autism cia ciari
ni ukuona andu makiuga ndathire kuri ndagitari fulani akijira yundu ituire ikagate cingoro-ini kuri ru na ningi ona matura aciari matiri matura-ini ru uguo araigua taru guku Kenya no ukorwo mwana waku agikura no nginya witigire tondu ahota wakinya handu eke kiundu wiki ahurwo acino na timu ici na tiki athire guya kindu kia mundu no ni autism tondu andu matioi condition ira ina mwana exactly na we are very fast to judge Africans to reke juge no do mob justice tumenya na mob justice tondu mbere amenye mundu ucio urieka kana kiri wabe umenye mundu ena kawathi unaona ko igiwa ndagitari uyu ni aguteithia na challenge madagitari maria mangi mambirie tondu giki ni kiundu uria urona andu magikwariria hau ri iyo ni just a drop in the ocean andu aria marakwariria hau tondu kiundu giki ni kinene wakeri kamwe ru njukite hau wanjuria reke njokerie mutumia wa Njoroge ngatho tondu mutumia wa Njoroge mutumia wakwa ri ni medo nene muno na nio matumite uyu ona ndarakoragwo Kenya arutaga wira Dubai no ru maundu ma covid matikie amucokia mucii no ru Ngai nake akirehaga maundu na njira ciake ru twagikinya uguo twambia gucenjania meciria na tona no tuke twariria aciari aria angi na njuge kindu kiria giteithitie mwana witu muno ni mirire kiu ni kiundu kiria kina bata muno andu marathie mwana ena autism ukona ni ambie kuheo matawa ma mundu wina epilepsy kana mundu wa ngoma wahe mwana ucio matawa macio no amuthukia riu view na aciari ingi niho mekite no kindu kia mbere ni mirire na muciari ucio woria iyo ni autism kurigani no uria ndona no ndagitari no ugu auga tondu no ni spectrum no damage na mitugo iyo ya kurira kuikia wikia indo iyo ni autism no ne ukenda athina mutaratara andu matenda o panic kana utinde ugikande uthina mutaratara umenye ni hoturi tuguthia atia nona na ujoke hau njuge hali miturire ituri kindu kia mbere diet ni very important na mutumia wakwa ni aranire muno kuba mutumia wake to mutumia wake ne the nutrition muno ni nutritionist ni mamenyanie kuma groove ici citu na akimutirithia muno mirire-ini ya mwana na reke nduge kindu 70% yo tuhotete kutuma mwana witu akorwo ahoreire ni mirire ukeheria ngano ukeheria cukari ukeheria maguta mahiana ukamwehereria maundu tuingiwe twa mwago ni ndakuria pizza ki tudhuiti kwa jao ni ki nona mirire ni very important mwana ucio atuikaga hari mara make ri ciana ici cia autism ri mara make kuri kindu matahota ku digest lu indo icio iria thakame-ini ta poison indo igwa tundu hatiri na nyamu icio cia gwika ati enzymes icio yes enzymes exactly lu ya hituka ri ikathi kaingira thakame direct nikio ikaingira hakiri-ini lu reaction cia kigakorwo ki they are totally off ke tondare ciria riu normally tondu na ciake tukire affect ni thakame no ithire kwate ekiro thumu ya irio arĩire unaona koguo ru kwe supplement maya andu manyuaga ciana ici nyua nigetha ikahota guthondeka lining ya mara nigetha irio cieke atia ithie kawaida ru iria itagio kuingira itikegire thakame-ini ithu twokira kiroko ri ketuge ona normal day twokira kiroko tuyukiraga thiku ici kuma hindi ya corona ru mwana witu akoma kindu thaa mugwanja na rimwe kare fujo kana akomekinya thaa 8 chochuko ru ari ukira o kindu thaa 5 no kona ru ndo kindu icio ndio kirinde kinya riu nona no le ndiro tugikari tondu twi muci ithuothe koguo okira thaa icio okira ri nyina nekorwo wahariirie kanyamu karia akunywa na muno ni juice nimwe tukumuhe carrot juice carrot juice ni njega ya guthambia impurities in the digestive system na go purify maybe thakame kana kanywa vegetable juice kindu kia mbere kana akaheo itumbi akahururwo itumbi agekirirwo yolk iyo yeru akamba ru okira ru akamba mwiri wake ukamba ugekate ugakiria cleanse kuma hau ru na ukiria ru witu mona ito ru uguo tuhotete kumurera na diet wega ri ni ahotete ru gukorwa kire twindo tumwe tukananie kone kuria kamugate kanini kana kira kiki tukuriaga no ni akureta umuthi ni nduma twina cio for breakfast koguo ni akurendete nduma muno ona ni acijite maisha maitu muno tondu niite ne kunjira horo wa nduma na ngwaci itia nyingiraga nona no ru ria okire tukimenya ino tukiro diet no nginya tucenjie ona ithuĩ nundu wake ri
ru nyumba yakwa kuri yo ngwaci nduma na nyamå ta icio ikoragwo cigå muno harä kä rä a nona rä u auma hau nä aå kä rä agakä rugwo na maguta marä a tuga na coconut oil nona ona olive oil no njega agakä rugwo kä rä a kä rä a tå rarä maita marä a maingä nä akå rä a nyama nä agwä ka atä rä u mwarimå tå rä nä aroka nä hä ndä ya kä rä a tiga nä athiä karå tha kanini nä å ndå wa Easter no okaga kä roko agageterera mwana okire mwana okira makambania kindu thaa 5 agathia akamukire makiri haria magithia karumu kao akimuonia kwandika akamuonia tundu twingi makauma nja akamutwarithia akamaithikiri akaitha kana ciana iria ingi magacoka koguo mwarimu ni ahotete akamwikithia ndu nake ne thomeire maundu maya ma special needs yes agakimutwarithia maundu macio different hwaina gwikinya thaa 10 makoo ni marikia maundu activity nyingi nona ndu nyaramuruta kwaria nyaramuruta kwandika nyaramuruta guthoma no igo ndahota kinya kwaria umuthi koguo nu no nginya exercise icio mwarimu agithire twatigwo na mwana ru atindaga ru agithiruka nyumba ngima akiuma agathie hau nja agathiruruka ru ni awikate ru ungimwira kaundu ni amenya ni kauru koguo ni ukurora eka kaundu kamukania ogekate so ru tugeragia ru gukorwo twi nomo no mwana no nginya niwe ukoragwo akiru uria tureka nyumba iyo kandi one or another ni ukuona ni uria muguikara kandi tukora kandu tikwenda tukuru tiga tukigire gukira kumunigirect na ni kiumbe kia guide wiciria no nigirect mwana to ucio wiciria ni kirumio na hariwe onogitua we na ngoro ya ihiga wiciria ti tondu ni nyonete mwana uyu guka onani ni ajejire meciria akihe maundu na iteciragia no ngoro namo values kani gukorwo wina patience kani gukorwo wina tolerance tondu kinyo muthe ni ndi muthambagia maita maingi twaja hindi teno yakorwo na riu tutuire muci maita maingi ni kamwira ndithambite ri ngamwita niwe meru no amendeka mwana ru kanene ngamutwara shawara ngamuthambia ngamwika ate na ni ru ngathi ngethamba aiko ni guthii ni athi kioro ri tirire ngiro ati agiko hatiri mundu ungi hau ri ni itijike ate tudara mwana diarora ati ru kana ni kureko kaya yangi mareka no ni kurora wewe na responsibility yaku ta muthuri ta muciari make sure mwana ucio ndarathiira maundu maritu nundu wa kiundu giki tu ndaremenya koguo gukinya hwaini akiria kuma hau ru akihuruka akiona ru kindu kira tahona gwika ni kuona TV muno na no twende no ru aigira TV akarora hanini ona katuni ria mendete ri ni ukuona ndari hau muno meciria make ru enda utinda githiruruka no dekaru maundu ati magigi moguru kana ki no hari rimwe ni ukwaneka kaundu no rutuko turi ni igirani ru nake view ru akiria kindu tha igiri kana tha imwe na kindu tha igiri akihuruka ri turamenya ri komaru andidi dala ngake nigire ukoma ndoga nego komateneri ndimutiga ohora digimari tundu authie wa mutwa toro ikinya ndagika 15 ni acokire niacoka ni ekota we gwitwara toro riria aigua riu ni kinya ni athiaga no kaingi riu tondu oguo arambiriirie ri abie kwenda gucererwo ri riu ni ukuona no nginya umwike ati taruta hwai marakomire thaa 8 na nyina tondu arakoma agokira agacoka ciana ici ndimwe ona inyita mundu na kiundu cia surprise tau ni atigite gwithugumira kahinda karaihu muno miaka mingi no arakinyira kahinda kangi arambia gwika atia gwithugumira riu nona riu rimwe mukira kiroko no nginya indo icio ciothe irutwo ihurwo every day ndeta mukawa no nginya icio igekirwo ingi uguo riu ni guki nona gutire tondu ona ciana ciakwa icio ngimari icio nene ni riu ri ona riu ni matikona kiundu kiu ketuwe no ngai onake tondu utiri twakinya tukaigwa tinya tuhatiriria ni tuoire kiundu kiu na kiundu kia ngai na tukiwa na tumwendete muno nona koguo tuga ketu na mbere kaida kare kinyaga gwika undu ri na ni turika a very different family handle na mundu I'd really like mundu wito wa Jirumaina I'd really like to encourage parents with autistic kids to bring them out and not hide them. The earlier they start therapy, the easier their life can be because they get to learn basic skills.
earlier, thus making them self-dependent. Lastly, autism isn't witchcraft, something society should learn. Joroge hariwe ikinya o muthenya na kairetu gaka na twacokeria mutumia waku ngatho to ni akoretwo arugamite nginya na ari angi ikinya o muthenya na inyu mukoragwo muhana atia kana kagamia ka 13 riu ni undu wa hau tuonete kana kau gatira ona twakaheki gatira improve ni ndajirie guthoma muno ni njerete guthoma ni ndajirie muno guthoma uhoro wa thina uyu na riu githomete gikinyira ibuku ritagwo gaps gaps and psychological syndrome na ria ndeithirie muno nira tuteithirie muno tondu niria tumire tuhote kumenya niki kirathi na mbere thiini wa mwiri wa mwana uyu tondu riu andu aingi mahataga tondu ndui ni niki kirathi thiini niki kira ta riu ni hindi mariagwo ni ndukona no kurira ararira kana kuina moguo riu hindi iyo ni hindi ria kumbe atuire ariaga irio na stirathi kioro kiu gitirathi through ona no geikare mieri 3 kihatite nda woria nda ikoragwo tondu riu ni athukire ri ni undu wa bacteria twi nyingi muno nda imwe njega imwe njuru na ni hakoragwo na balance ginya icio njuru ni no muhako korwo nacio cingihera ici njuru ningi na thina riu ri balance ciana ici ri hakoragwo balance iyo ni orire riu kwi imwe cirakura muno igathukia lining ya nda igathuka ikahuana tari gicungi riu kare irio ri handu ha cithie through ri imwe ihataga guku mwena wa ndeo na ikanjia gutuika toxic toxicity no ri tondu nda ni koragwo na takimiro uguo kigiragia giko kihituke githie thakame-ini ri riu giko kiu gikanjia kuhituka gigathie thakame-ini na uria muthuri oigire gigakinya haki gigakinya hakiri gikaja kuinterfere na chemical balance hakiri-ini nikio riu wona mwana ucio ni ajia mathina riu wona twathoma ibuku riu ri tukimenya nda ihuana atia tondu ta riu ni mathia kioro ukona athie kioro ukona irio icio tithie ni ta cio uma o ria ararire riu no wona nginya nutrition cio uma ciothe gutire nutrition ya hituka ya kumuteithia riu ibuku riu rigaka explain na rigagikwira wenda riu ndayo yaje kwagira niki ukwendwo wike ni irio iriku kwenda weheria na ni iriku kumuhe tare juice icio na celery cia vegetable celery carrot ni cithiaga igathondeka ndayo cikanjia kunyihia toxicity uguo mwana ucio agatiga gucaba muno na ikanjia gutheria gucokia balance kidogo uguo riu twamwikira uguo ri tweherie indo imwe icio ta macukari na kiri na processed foods na indo ciina coloring cieherari twanjirie kuona utiganu kahinda kanini muno mwana ucio akianjia kwa gukorwo ena thina ucio wa nda riu ni arathie kioro wega kurakara kuu kwa muno ri gukinyiha ona kuhurithia thi mutwe gukinyiha na mwana ucio ndiukiwe kana ni ciana ciothe mwana ucio witu agikorwo twamwira ndukarie giki agithikiriria ndikimenya hau hokire atia kana aciari angi ni guthiaga uguo ona riu ona kungikorwo kwina tuindo tu twa ciana tuthiete pati handu ndahutagia na riu twathianga uguo ri tukiona riu behavior icio disruptive ri ni cianjia guthira riu nginya ukona riu ni aranjia gucoka ku interact na ciana ici ingi wegega gukira uria
arekaga ati ara interact nacio riu ibuku riu ingira andu aingi muno mari carie na ni tutaithĩtie aciari aingi muno nario walita GATS GAPS GATS and psychology syndrome tondu ndagitari ucio ri andikitwo ni ndagitari na ndagitari ucio wega wake tondu ni ndagithomete ndagitari aingi ri ni andikite ibuku riu undu mundu utari utoyo horo wa medicine ni kuigua wega uria urerwo koguo ni riteithagia andu aingi muno kumenya mwana uyu uri niki kiramuthumbura na guku thiini ini kai ndenda tuikirie ndagitari tugicoka ri he kindu mauga disruptive behavior na noigwa ta muthuri ta ndegwa neuga kwa kaida gaka ri mwana ni acokete gwithugumira na ni athiete wega agacoka niki giki kiri cokia kiri tuma ciana ici cingire akaingira into disruptive behavior nyingi agacoka akauma ni gutwerethera ni atia kurathie na mbere aciari aingi muno ni macoketie ngatho ni tabarira yo muthi tondu ni horo tarario na ni ciana irahithwo na twacoka na mutwira ni ndakena kuigua auga riria muthiete nake handu pati ciana ici ni irahithwo na kukagia na kiundu kaigua he muci uri ari ni kuri kiugu muci uri ari ni kuri kirimu you know ono kaigua twina ku muci tugikura no igua ngania kirimu no ni higoro kiali ugudaja kwa na kumbe condition ya ore yali kina Agnes Peter akauga my son is 27 years and I don't know whether he's autistic or mentally handicapped. He's just there being very hyperactive. His condition has affected my life. Being very hyperactive. Abi Getao akauga hi Mike and the team. I'm a mother of an autistic 9 years. It's very tough journey. What those parents are saying is true. Family, church, teachers, therapists have played a very big role in this journey. The worst thing is your employer telling you enda ukashughulikie mtoto wako, meaning they have sacked you because sometimes you're emotionally drained. Na no nyige tulisoka ona haria aciari mutwire atiriri mutrainete atia ciana cianyu ko deal na mwana uyu mura train atia aria me hakuhe na inyu tondu no kuri cero na kwanyu no kuri ukagani muri train atia ni ati ngeingira kwanyu ni ndramenya ni mo debriefete he mwana hano na oka metha-ini ri kana oka haria tuikarite ri o niguo tugwika atia macio ni mutuko tukiariria ciari akaida gatari kunene tabarira ya Kimuri ndungigua maundu ma kundu kungi tiga Kimuri University tuikirie coke kaida gatari kunene. Ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri inyuĩ othe muratwandĩkĩra aciari asanteni sana na kaingĩ ni hakoragwo hari undu muritu muno riria muciari aragera kaundu na kegie mwana wake na kegie condition teno andu kwiyaria na tukamucokeria ngatho muno athuri ati ni muoka kwiyaria kaingĩ ni atumia tuonaga magĩũka kuheana ndeto ici na of course ene kiario muno no riria mundu ekuona muthuri okira ndego kauga we nwe withambagiria mwana waku you know ni horo uratuma nginya andu makanje kurora horo na njirenge wakwa ndathakaga na indo ndaikaraga thi no ni atetaga na wa muita akuona aroraga iguru na ena mieri 10 shina hekaruo hekaruo cio hi members Kimuri, I would like to get the name of that book gwesia ogane GAPS GAPS and Psychology Syndrome ni mudo weto Francis Mogo kuma Murang'a County. Morning Jenga, thanks for the program. Kindly repeat the name of that book. Ne GAPS GAPS and
psychology syndrome tuthomie thie igũikara na dementia patients. I think that will be our next program, kuikara na andu marariganirwo dementia. Ucio ũngĩ akauga uliza daktari, tafadhali wangu anakaa anajikojolea, saa zingine anakasirika haraka sana, saa zingine he's very loving. What could be the problem? Hello, Kimure, my son is 7 years old, but he can't express himself. How can we help him? Mama Kim anatorora kuria kudugo gwitwo Limuru. Ni nyingine guthi ngicithomaga. Ndagitari nituma haria hataru uyu urauga mwana wake ringi ena autism, ringi ne guikara agwithugumira, ringi agithugumira, ringi agaikara emukenu, na ringi akorwe na marakara moru muno. Nukurikana bona Ndegwa neugire taru wake at this moment ni asokete to that point ya okoro agithugumira. Niki gituma relapse nacio cikoro ciho? Kiuria kia muno Mike, nyambe njuge one, hauka diagnosis na nikio arwaru aya aciari a maroria ri kaingĩ ũraigua nĩ mĩeri kaingĩ tũ recomendaga diagnosis yuke around mwana wĩna mwaka na nuthu nginya mĩaka 2 au niho kaingĩ hari recommended tondũ at least mwana ũcio nĩ hari na history njega na interaction mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo develop to a point ĩranotizwo nĩ mũciari. One, andũ aya ciana ici cia autistic children, ciana ici nĩ ikoragwo na thĩna wa ku process information na ku express uria feelings cia uria mareka. Na so kindu kiria kinene kigiaga ciana ici ni kindu gigwitwo anxiety na depression. Ni kindu kimagia muno. Na so kiria twagĩrĩirwo ni kumenya mwana uyu na ni very sensitive na even a subtle change ana kaundu kanini gacenjia mucio cio kana muturire-ini ta kurehe caregiver kana mundu aragatikira kia mugeni, mwana ucio ni ukuona ni acenjia ona no acoke thutha kuraihu muno. Kaingi kuzirie makoro nacio kana dariri makuheaga ungiona mwana uyu ndarathugumaga na ni anjia gwithugumira to ideally ungirora medically mwana urakinya guthie class 1 kana thukuru ni agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndarethugumĩra muthenya utuko mwana wa standard 1 agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndara, you know, majority of them tiga nĩ gũkĩria about 5 to 10% magĩthiaga nginya high school kaingĩ makorwo matigĩte gwĩthugumĩra nginya utuko. No mwana ũyũ ũngĩkona athiĩte wega nyingĩ nĩ anjia gũthuguma, wagĩrĩirwo nĩ kwamba ku assess nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩcenjetie. Mwana ũyũ angĩrakara ndekũhota gũkwĩra ndĩ mũrakaru, agikena ndekuhota, ngĩigua na kieha ndekuhota. The feelings iria mundu wa kawaida agĩrĩirwo nducemanie ũnjĩre I'm happy today, wedoi ndarahota ku express. Na nikio wona even wedo ona ngĩũria ciero rĩngĩ ku express wedo mati meka ũndũ matendaga, nĩ mendaga kũigĩrwo space yao. So kaingĩ ũngĩkona mĩtugo ĩno ĩrathiĩ gacenjia, kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩciria number 1 nĩkĩ gĩcenjetie. Nita gutwara ngari ukirora side mirror tondu no korwo hihi he kaundu karamugia, no ko hihi he kindu arenda, no ko ni murwaru tondu ndangihota kwendera turwo ngithuguma. Mwana wa miaka 10 ni hinya muno aciari no makwire kumwira thie kahinda kana kana rigi thie kioro na history ndukuhota kwerega guthi kioro ri we no ukorirwo inyuothe ni mwi hamwe as a team ni murahota ku monitor. So kire ingiuga angĩkorwo mwana ũyũ ena kaundu gacenjia, ni aranjia kurakara muno, ni aranjia gwĩthugumĩra, ni aranjia guikara anxiety akirugarugaga, mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrorwo. Na nikio harĩ management ya mwana mũciari ni paramount no uria ũramũtĩkĩra care na siblings ciao. To kũngĩgĩa sibling ĩtara understand condition ya mwana ũyũ ahota gwĩciria mwana ũyũ nĩ endetwo gũtũkĩra. Na the problem that means no akorwo akĩmishandle mwana ũyũ na inyuĩ mũrĩ aciari mũtiramenya. No ciana nĩ irĩ twĩ ciana ona ũngĩtuiria ta gwitũ twarĩ anana nĩ kũrĩ wĩiru ũcio ũkona kaĩ ũkarĩ wendete sibling rivalry bara icio cia ciana na no yuke subconsciously na mũciari ndaramenya. Rĩngĩ ũrĩa aratigĩrwo nĩ teenager ona ndarenda gũtindanĩra nake akorwo mwana ũyũ nĩ areka atĩa. Na the other thing na ciana ici, diet
gutire kindu kia hinya muno mari na ho gwenda gukahauha irio ici to no igwa ni matariria wega irio ndukahe mwana ngano ndukahe mwana sukari ke nyigega ikinya handu kona ta indo ciothe iria ciana ciendete ono metete gapate ka bathi ndeguo no ngenagio muno ni thiko ici kaithu twagire tutia keki wari agari gwiti wari mugateri ema yantu yetagwo batawari auma Nairobi na mugate mwatura mumwetereire barabara-ini ori agoka na mugate tondu higo no kumukawona so kiria irio diet ya mwana uyu ri ni kindu kiagirwo ni gukorwo gi very well followed na ku restrict to organic diet uguo ni kuga na he mundu uririe muthikiriria kamwe rori uri horo wa iria ria mburi augire ati araigwa iria ria mburi ni riega na ciana ici asa irio ici cia mwana ciana ici ri mostly thie okone juice ici nyingi turutaga duka-ini tugatwara mucii ri nyingi ikoragwo na preservative nyingi muno actually kirie heagwo tu no ka flavor ka mango kana ka flavor ka apple tondu ringi nigukiriro no yo ti juice that's a full chemicals yo koragwo ringi ni sukari ikuihuria na what we do ciana ici ni undu wa digestive system yao ni tugaga tuko recommend hatire specific atiri to tondu all this is under review ne research ireko nene muno ya irio tondu ni tu gutire dawa ya kuhonia autistic disorder spectrum disorder ASD gutire dawa specific aria tungiuga no niwe kahonia so ne a combination ya maundu maingi magiro ni gukorwo magikwo gluten free ni diet njega na niyo no rona ngano igerie guthengio as much as you can sukari uthengio na carbohydrate starch ino wonaga ati ya migate safashi ke michere wa na ngima na indo icio wahe mwana ucio in amount i convertagwo sukari na sukari yo mwana energy no gwajia gutwika hyper ona hota kugia na hinya ukore ni atharuranirie na thukania indo mucio ucio to ndarahota kumenya uria ku process kiria sukari yo iria ngi research irumirirwo ni ketogenic diet neno ni iria maragia more maguta na adequate proteins no starch hiana ta cienjia guthengio icio riu ni ati okone protein okone indo ta animal plant protein ta boso okone kido ta itumbi okone indo nguku-ini animal okone kido ta iria ithio moderation no mugerie guthengia starch iyo nao ni ngiroretwo tondu kiria mwiri ureka okay process maguta no hale ndego ugire ningi ni mari mwikira egg yolk protein ka to no ginya mundu uyu othu ni muru nino ena ASD no ri mundu uyu ni ararikwa nutrients na mundu mwiri wake wina hormones mwiri wake wina no agukura we want them to makure ta mundu normal so aheo ageria at least aheo protein na soke heo moso anyihirio moso carbohydrates riu thina uria wiho diet ya mugikuyu ni starch waru ugia waru ndurite ugiaga waru wage ngima wage mucere sabaji riu ane kurigwa kuria ke no indo ikiri kuo nyingi indo ta nduma no arie kanini no anywe juice ici kwanja riu at this day mundu ina bread muciiri ona tiga bread mundu ina matunda na mau kaingi me migunda na kou ri ni njega vegetables ni njega so diet ino mugerie kumenyihia na kiria na ciana ici cio ndungi ciendete na nikio muciari no nginya control kiria mwana wa expose tondu irio ici nyingi ici urona ciana citu ikiria ri ni acquired taste ti mwana wa ciari roi hamburger ni njega oi pizza ni njega oi sukari ni mwega ni ithui tuma expose aga ciana ici kaingi ni ciendete a specific meal wada kwa mwana wa riaga ringi ngima ya iria neo ni wendete na ni wendete so no ginya okorwa renda irio ici mu supplement nikie kuheo kihote gwika atia na nikio mungihota gukorwo ni muramuhe juice ici connected na mimera ri ni muramuhe broadly tutanathie hari ndegwa mtoto wangu amekuwa na kifafa lakini niliambiwa ako na autism sasa nauliza kifafa inaweza fanya mtoto akuwe na autism ni njiraga arwaru kwa na njiraga ndoitwa ati no urware mirimu 10 we mundu umwe na tikuga ati to mundu ni agwa murimu uyu no agie murimu ungi na is true no agie na murimu wa autism
uria ni difference altogether na agĩa na mũrimũ wa epilepsy kana ũcio arauga nĩ ũhoro mũrimũ wa kũng'ang'athara na mwana ũyũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka one mũrimũ wa kũng'ang'athara ndũrĩ maũndũ maingĩ basically nĩ gwĩkwo diagnosis na evaluation athi acekwo hihi one ona no akĩo nĩ ndagĩtarĩ wa kawaida kana akĩo nĩ ndagĩtarĩ atwĩtaga neurologist acekwo thakame akĩrwo kana hena kĩndũ tondũ kĩrĩa ũngĩrora mũndũ ũrang'ang'athara kaingĩ ndĩmĩ classify maita merĩ arĩa tuga provoke ũguo nĩ kuga he kĩndũ gĩ thĩinĩ rĩngĩ ena infection rĩngĩ ena wũimbo ena kĩndũ ta hydrocephalus arĩa hakiri tara drain maĩ wega ena kaũndũ karatũma akorwo akĩgĩa na kĩbaba na ũceke thakame ũkĩrwo kana ena thĩna ũngĩ haũrwo MRI na gĩkwo EEG no ndawa kũheo autism rĩ ndĩrĩ ndawa specific kũheo autism nĩ ũguo rona okorwo nĩ mwarimũ arehwo okorwo nĩ nyũmba gũthondekwo overstimulation ino ya TV na maũndũ maya maingĩ inegene mũciĩ thengio na kũgĩe na routine ka mwana ũcio na especially mwari araista nĩ agĩa na anxiety gakageria gũthondekwo okorwo nĩ depression gakageria gũthondekwo as you go na na gũthio kahora andũ matiendaga gũka matengereirio na mahetwo maũndũ maingĩ so no agĩa na makĩria mĩrimũ ĩrĩ no hatirĩ correlation ya atĩ mũndũ wĩna kĩbaba nĩ kũgĩa autism aca gũtirĩ okay ciũria nĩgĩrĩ tũkorwo tũkĩrora haha different nĩ tũkora ũroria kĩũria kĩa mwana wake wa kairĩtu I have a daughter 4 years na kĩo akauga na no tũrĩaria athuri mũno ũhoro wa mũthuri rĩrĩa ona ciana mwana wake wĩna kaũgũta gaka nilikuwa na mtoto kama huyo miaka 8 back rather baba yake hakuwa anashughulika naye tuliachana juu ya huyo mtoto akaniambia kwao hawazaangi viwete hata wa leo sijawahi rudi kwake although unfortunately mwanosio ni akuire 2016 tafadhali ongelesheni wanaume na hali mundu ndagitari ukwenda waririo undu wigi ADHD no ndegwa hahe kiuria kirorio watching I'm Mama Taves from Saika with a kid who is autistic and he's a boy turning 12 years. My question is, how will I handle him? Because he's maturing like normal child, but he can't talk and he's at the age of adolescence. Okay, wabere kayuwe ndako tumia tu visha tuile tutatu hautu kujira kakano akioneke tu kwetokera ogwo narua turikira ukiyuria bicaci yake media-inĩ ũndũ wa kumwe no wega ndũ mũkiona mwana ũrĩa mũrarĩria rĩmwe na rĩmwe ngĩ wakirishe ona njoge ngũtũmĩra Kevin tuone ũrĩa agũcihando rĩu reke tuge athuri rĩ athuri macambagio rĩmwe macambagio ũndũ ũtarĩ ho na rĩmwe macambagio ũndũ wĩho no ono wĩcambagio rĩ no nginya nawe woneke ũrĩa we ũhiana nĩwona tondu athuri kugate ni wagia na mwana utahi wina kawathe ure muci waku no kimenya ucio ni mwana wakwa ri tondu ukira nyina ati gwitu tuticiaraga ni kugate ri agenda na mundu ungi na kuja yake hiko nona koguo ucio ni undu tofauti muno agikorwo ti uhoro urariririo metha-ini no njuge athuri ri na nikio twacokia ngatho ndu wa gutwita turi athuri ni reke tuge ni ngwire ni ndere ciana ko ti hindi ndakinya ngeciria ati mwana ti ni githina niki ndaugire ngumio ya ule gukira na githungu in your stride tondu mwana uyu twiguthi kundu kuingiri ni tumaga nake muno no kaigua ona ni ndithia hwaini ngamwe guoko twathi woko na andu aitura ni mamugwi atumia ingi kwanja aria makiri ndugu na nyina ni mauge yaro ni makamu kugwira muno no tu na monaga ni tumwendete muno na ni tumuigite wega muno response yanyu kuri mwana oyo keti mamwenda andu ati ni mamwendete andu ti reke tu andu ni andu ona mi nikiona mundu na murata guo no agwike kiundu riga uri murata no kurigana uria ukumumirira ri mona mwana ona maniba ruta macio marathi mendete muno mwana uyu mama na mwalimu Aaron wege ona nona watundo ni monete ona ndi tumuhete mwana uyu gitio na tukamwenda muno ona koguo ni ngwira athuri atiriri no nginya twambie gwitikira maundu maria tutangihota gucenjia tondu wagera mwana autism ri u ti nyamu akunywa dawa kana iki ati ni undu lifelong
na Ngai no akurathime na kiundu tundu reke tu na waingira maundu maritu ta muthurire Ngai no akwire gukwe hinya tundu ni ndenda ki undorere kiumbe giki giakwa na nie no ndore kirathimo kiingi muno giakwa reke tuge kia maisha makwa ita ndingira maundu mangi moru magendu mathire tuno kugionaga reke go protection ni ndenda undorere ki turigire matwiraga giki ni kiheo kuma kuri Ngai ithe tutionaga no na kujari mune okere ni kiumbe kia Ngai ni kiheo ni arika kiundu no tutire ko gwatitu ni twenda arika kiundu atigia gutwika ucio tiguo ndina witu ndina witu Ngai ni atuhe kiumbe giki tugugitungata atia tondu ru gutire ona no age guthi kanitha no mwana ucio kurigana na uria ukumurera ukoro we ona tigiti yaku already ni nyandike ya guthi ikenero nona tondu Ngai ucio niguo arenda worship no ndu ucio wone Ngai na muthemba ungi utige ru gwika tondu no ngithie kwira ngithira kanitha ri no gwaku ni kuhe kurahe hari guti undu ureka koguo undu wa Ngai wa mbere atatari ria nene muno ni Ngai akwete ni mwana to ucio koguo athuri no nginya metikire na to gwikara ati hau no nginya unyite turuma ni mwana waku ri no igwa ni ukumuthambia ukamweka maundu maria arumwe monaga me magigi ndiwiye hari undu magigi ta gutungata mwana waku ugigwa magigi ate mwana waku wigwa magigi ate he mwana waku nona halafu gwira arume no nginya maigire support groups tondu naigwa ta mutumia kana mutumia ke mona ni nya mwetagwo DTSK different talented society of Kenya ati yani tukolagwo turi aciariru bari ingi muno na gwiciria magithie Facebook ni makuona DTSK magika DTSK ni makuona DTSK ni kiugano ru kirokire na kigeretie muno ndari umwe wale makiambiriirie na no ru ni ndikode active muno na kiama kiu no ni gikoro ki active muno kina chairman wa itawo Alice Mudia na ni ageretio nake muno onake oniare mwana autistic na ukiraga hindi ciothe agekana ndaroraga horo atumia na athuri aroraga kiundu professional ru wewe muthuri kawe mutumia ri umenya hali kuingira nona na nyine ndikaja muga kwa Facebook getagwo special needs dads dabiriye tene special needs dads yani kugeria gwicina undu fane ni atiriri atumia nio aingi gukira arume na nigo ndageta special needs dads ila re dad baka group ine tuduriko na group ya arume ri ndaduma group ine arume ndera arume atiriri murenda thiga ugia atia marakira guko kuge mutumia wako atuma group ine ciake ri maramuhe point buthi nona rundi gariwa arume ni kikiuru nona rugo ko ni murahurwo na mutiri uka mumire muge ihi ni social justice kadia koguo no ona athurire mena kaundu gatari ka kire nona na athuri uwo megire accept mautamacio macoke mearie nona agikowe na kaundu kareka tagiu tuka kwiarie tukenda nigetha tuiturana kwiradu na tuhadu hinya tuhane hinya ko athuri na atumia ketu mamaikare miaka mingire ndu ni mari ciungano ciao ru ona igwo ne hinyiriki ni kuthi mari na mutumia mathata matatu nigio mela wo gossip no ore mitari niguo exchange kindu kiu gikamuma ndu athuri marako na maundu mao wakoro ni wi muhatikiririe no thina wa umari ukwira wo muthuri we na thina no ti ati niwe wina thina no tudureka ate ndure yaria koguo aikoro twina thina ta athuri no ndwa mauta maya ma ciana watheri reke tuike ati tunyitanire group ta ici nigetha twaria ri atumia itu no mageka atia because the women have the numbers no athuri na ori no nginya mumire marie na voice imwe muge atiriri ihi ithui tugwika atia nona ni ndigioga kwariria athuri tu ni ndiu mici ore hiana no nigiru ni ngerekano ni yakwa ndenda kuheana ati ni hakwa gwiciria ndingihota kurekereria mwana to ucio ona ndeciria etiga no harona gikoro ho tundu hina ta nyina na nigucokera nyina ngatho tundu nyina reke tuge ndakorogo wira no wira ura Ngai amuhete riu taru mwana ucio ni full time tiga riu ni full time tiga riu ni hatu hotete riu ukorwa ati mwana ucio ni aguthie ni akumno athie riu eki ati mwana ucio ni agwikara ona tuthiaga rimwe twi nake tukamutiga na ciana icio ingi weekend na hau no gucoka njugi atiriri ciana ici ingiri ci behavior ate hari mwana uyu gugo rege tundu ni monire ni na nyina ura twamuhandorire ri gwica ni monire ki ona ngutire ki na ndiwiciria mwana mugi tundu kedu ni nene ru ni makona atiri ti ati tweciria ati o ni special kumakira no ningi nao ni marona na ru makigira ona mamuheaga lot of attention ona
ruga korwo ndigikeno kiithuothe ti ati nu ati gikeno na uti maundu turagiria gwika tiga no handu wakinyire hindi waigua ndaru ndangire indo imwe tuka kana ria ari hyper muno ri tugakorwo tutingithie ta out twathia out taru mugathe kanitha mugathe out ucio ugithira miaka mingi tondu wa kore hyper ari kure thina ki nyeri nyua nyereta kunywa soda nyari katia nona ru ni kiyo ru twathia kanitha tugacoka mucii tukeka atia hali maundu ta diet ru ni tukuona ati ru nyara hota kuria ndundu wa iyo arauga GAPS diet ru ni de hota de kine itawada ko igetawo joroge kuri igetawo itawo ate tiga GAPS ya Dr. Somebody ndiye ndirariga no neki kuri ngiru onayo iho kana guca no yo ya ndagitari ucio ya kweheria indo imwe ugacoka ugekira imwe ugacoka ru mwana itondo ne twenda kumujenga uguo ri ru ni hota kuria twindo atari agatene koguo na ciana twa kuria indo imwe ri ti ati ni marane ona ni mareka ona ru ni makena tondu gwiciria indo imwe na ni tangiarire ri ru ndia gatari ni shabiki wacio koguo no nginya andu moe maica na moka ndungituro hau ugi ati hu ni gukorwo kuhiana kana ki kiundu gioka muke murinyu wothe nigetha muke na ndu kirathimo niguo ndauga ati mono ni kirathimo na ndungimenya kinya maybe miaka goka mingi muno tona tuno ukorwo ona ure we waikaraga maica maku wathia njira itari ki ugakorwo ona madiet maku na mo mari mahigicanu ugiakwira ni mirimu nona no ru tundu urare indo ici irajenga mwana uyu ri onayo ukagunikira ho na maundu mangi maigire getone Mutijoroge ha mundu rauga I have a daughter of 4 years her talk is much of a 1-year-old she still can't get basic things you are telling her she keeps on repeating same words like calling her father and also if she was watching a cartoon and maybe the episode has ended she doesn't understand she will keep on asking us that she wants that cartoon help me understand on this she went to school on January and she is very clever although her letters when pronounced them do not definitely sound right till you understand how she pronounces them eno ni autism gethikiriria uri mauga riu ingiuga iyo ni aigwika tari autism tondu riu uhoro ucio wa gucokera tu maundu ri tariu ukorwo ni cartoon na ona ndendaga riu ingi ekwenda hau na mwaruta ni haro iyo ni dalili imwe ya ena miakena no araria ta mwana wa mwaka umwe na riu nguga ndikire ndagitari no kuona wakwa ri uhoro ucio wa guthuka ndari na thakame gutwara toxins hakiri-ini ri ni ukirieta kindu ibuku riu rigwitwo GAPS retaga brain fog okay information ni arameigiria no ta ithuĩ andũ a kawaida nĩ tũhotaga kũbanga tari ũngiona input room ĩno tũrĩ wone harĩa hekena information ni yathi hakiri yaku mĩbangaga ũndũ ũkwĩra mũndũ na igue wari ũndũ mũkinyanĩru rĩu ciana ici rĩ nĩ cikoragwo na ta disjointed ciena information na no ciende gũkũhe no rĩu information ni mwega ndĩna kinya rĩu akwariria ukuigwa tari mwana wa mwaka umwe no tikuga ndaramenya tondu uria wa makirie horo wa mwana ucio witu ri riu anjia kwaria ri twathia kundu kungi akoiga ati ni tuthiete kundu ku na hindi uri ndikindi miaka 3 mithiru ina no kana kauga koiga ni twagiukite guku nawe no hindi yo tuokite gatiaragia na nduraciria ni karathoma we ndureciria ni karanyita kindu no ni karanyita ona ni karaigua ria muroiga no riu gatingiruta gatirahota kuruta riu karia gakwiraga maundu ukamaka tondu ndũreciragia nĩ karamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere no nĩ karamenya no gatingĩhota gũkwĩra ũmenye na nĩkĩo rĩu mathomo ndona mbica yaku na Harun harĩa bwana Ndegwa rĩu rĩ ũgakora rĩu hau nĩho gĩthomo kĩrehagĩre thĩna
tondu riu kana gaka ri ni karamenya maundu no gatinge express gwe ciana ici ingi na gatinge express kwe mwarimu especially riu hakinya ha gucokia ciuria ni morio ciuria gatihota koguo uhotete atia gukorwo ati gukire na ciana ingi ndi na ciana ingi ndi ciana inya riu he umwe mukuru gukira nyawira na he mahatha meri makire thutha wake uhotete atia kumathomithia onao guikara riu ndamathomithirie ndajirie tene riu ndamenya thina ni uri kuri ngianjia kumathomithia mona mwari wa nyina agika tumaundu mataramenya areka uguo nikiri makamenya ndareka uguo ati tondu ni arenda kumacogotha kana tari uguo ndagitari oigire no oke na guthe toi okorwo ni aramienda na ciana ici ingi ni iramienda riu ukamera matikarehe haro muno makamureka athie nayo tondu eguthaka nayo hanini ningi ametige tondu matikaraga muno amwao ni matikaraga muno magika undu umwe odaguti ni makoragwo na form ya attention deficit disorder ahota ningi rimwe aikare muno agika undu umwe no riri ringi agathia uguo riu nikio matahota andu aingi matahota guthie nao nja tondu ndukumuiga handu hamwe ini kuri aria taru megugiuka tondu ageni no mariuka mucii no kuriuka wono kuri cerwo nyina ningi goka ndita mugeni ukwaje ko prepare ate riria njukire mucii ni kaigage kuri arori muno hakwa ri ingiuga tutiare na thina muno no aigua riu ni endete kuikaria muno koguo riu ona ageni moka ri ndakoragwo na thina nao no riu haria ngiguithagia andu ndaiguithagia andu uria kurathie riu ni tariria arira ta mathaa meri andu ni makurigwo niki kai mutararora mwana niki murarekereria mwana niki mwarekereria mwana niki murarekereria mwana riu ri ukamera ukamaiguithia ni ata kurathie na mbere na andu aingi makaigua no riu andu aingi tondu riu aciari ciana ici matiwe ni ata kurathie na mbere o ri no igwa matigihota kwira mugeni kana kwira ona ciana ici ingi ciao ni ata mwana uyu ahana riu umenyo uyu wa kumenya ni ati akurathie na mbere ri ni wa bata muno tondu riu ni weheragia mathina maingi riu interaction iyo ya ciana siblings ciana ciamenya ni ati akurathie na mbere ri ni imenyaga mwana uyu tikurwo ararorwo kumakira na ona sikaja kumurora cio cienyewe sikaja kumuteithia wewe cia hojaga sorry nigira hanini ugorauga ni ugire taruta teenager nona na jokerie gatho muno my son etogo Brian ni Mwangi muthe ni hindi birthday yake umuthi happy birthday Brian na miaka ni waguga ena miaka 21 happy birthday no ni mekete ati ni ketuwe ni mamwendete nona no ni matigi akore tundu akore ndoigo ena miaka 11 koguo ona giciaro ri aciarirwo uyu munene ena miaka 10 koguo na gikora ri nyano no la tureka koguo maingirire system ini yo jeru ona gitwika teenager ri aingirire na kiundu kiu ya gwikate rugo thuraga maybe no ko ari teenager asset ri hidio niki na ningi ndimeraga ati ri giki ni ino ni so ni kuma ngai ati ona ndugeke ate ndugecirie te ndugia mwana to ri ukagia mwana to ugia mwana to uyu ri ito ri tutieregereire kugia mwana to uyu ugia mwana to uyu ukamutreat ate ukamwika ate ukamuikagia na ku ukamwika inona koguo ngai kuri o ri areka ate ona ikondo kwa na mwana to uyu no kuri o githomo kire ukuma nakio wathi kuikaria wambie kugena maundu maku kiundu kiu gitigakuma ni gakwe hinya muno ni undu wa machari tondu maisha matikia challenges na challenges to cia mwana to cio kuri ma challenges mangi maingi koguo ukalani gukorwo na ngoro strong kala gukorwo mundu strong in the middle of challenges koguo rega tuge ithe tutitwona ati kiundu no ndu mwana ni akwaja gikora teenager ni kuona rimwe nyaraigwa ai ni ndireka ati ni ndirahinyirika muno ni njikire no rega tuge
most of the time ni mamwendete taruta mutumia uriria tere mundu wetwo Karo Wairimu kauga I have an autistic boy turning 12 years. My question is, how will I handle him? Because he's maturing like a normal child, but he can't talk, and he's age of adolescence. Miaka 14 ni akinya kautine jakeho. You know, and this is nature. Ena kautine jakeho. Wewe na mwana, wewe na miaka 11 matigetiganite na kunene noyo. Akikinya haha kaudu gaka gakuigwa ni atuika kamwana ri. Mutumia uyu gwetwo Karo ukumuteithia ati agirwo no kuhando mwana uyu ate reke tuge atiriri ndiu kana ni yake na muthuri kana hakiri na mundurume mugima muciucio no ni akunidi a male figure mama we murwanyina or something weba ya gode na muthuri mucie ni akunidi a male figure nyina no nyina muduri onawe taru maitu gwa gikorwa akiri hori akona ta uri okahi onagikuona jaga yaku ri ndugigwa thithi ndugomagi ati maitu ni anyona jaga tiga no horo gikuwa de muthuri ndagi ndugikade no maitugu ni maituguo koguo onangihota gukorwo nowe ungimuthambia reke tuge o muthenya kana kiri no ni akuridi mundu uri ukaga mundu rume mugima tondu kwandika mundu wa wira mundu rume hati na bond ona uyu aloka kuika wira tunyura muhebia ni wira wake athi no ndakumuhe kiu love ile ari yakuma ki no a relative ile close relative ni akwenda kumenya this is my nephew, this is my kid no ona runi mwanake wakwa litura ena tondu tumwe teenager no tutitwa yumiria ate muno yura gikiwa he uruni atwikire kamwana tondu akoruwa na miaka ile maruwa makinya 8 nego ndathie thukuru ate day to day kana ki no akoruwa aliruwa na rikale yake akinya kuruwa koguo ngumutwarithia o kaundu nomo tiga no haria ru ukorwo kimenya uyu ri tondu ni uthio kaigwa ati kwira ndu mena ciana ngima ugikaritwo thi ri ukona uma bedroom enjaga na ni mwana kwa miaka 20 ona ru hau hena giconoko no still uria njugire atiriri ona nginya maroka kwanyu tu ni mamuwiri nekio nao ru andu mabiye kuhiguka hakiri muka kwathi kwa mundu wina kiriari mukamenya ucio mundu ucio ni arunira hau ucio mena show ngwicio na show ni arona guku ni Muranga ucio ni nyina wa my wife twathinde gucera Christmas ru akena murokota guku gicagi-ini kundu athia ku agatengera agathiruka ku guothe ru auma ku akenete muno tuma ku tukimuiga thi uguo atengerete ni tagacau so la niru de la koleka modo mana Nairobi tugihota uthi tule gando tuguse toru ati ko free gutuha undu kumuiga na ngombe na nduri bisha macio ni maisha mega muno hario na hau nyongerere ni hevata muno uguo araiga thia ku agatengera tondu coordination ya tobo mwena wa right na left ri ciana ici ni ciendaga muno training coordination ya hakiri cio mena eri ni ikoragwo ci off riu ungithia gwathaka muvira nake ugaikara hari ukamwira gutha haha handu ha guthe kuria kugutha hau ri ku direct haria muvira urendwo thiiri ni uteithagia coordination yake cigatuika better coordinated and hari okugite therapy ginya uri mutwara athake na barathi nyamu yeah dagitari coordination ino atia ogicokagia ndona mundu rauga this is one of the best programs Jenga you have brought asante sana repeat the name of the book nejone tokuricokera tell the experts and parents to say what type of food they give. I'm right now sitting with a 26-year-old autistic boy. He's actually a man. Guarding him from being hyperactive. Not to soccer. Siegidio. Therapy ziria deka muciari. Ugirecommend we dagitari jagiro no gutwara mwana uyu taruto uyu waginya miaka 26 therapies hyperactiveness gukoro indo iria reire ni ajire utuika very hyperactive wa Mr. Joroge akiuga haha coordination ya left and right haha na hote kiuria kia muno nyambe njuge uguo mwiroriria uga it's a very sure no nira hingura kiundu kingi itonete because I've seen most ya tumia ne okaigyo na makirehe ciana clinic ni cio aige wonaga ciana ici iri recognize go ciana nini muno
na ciana ici nĩ cirikwaga especially na he mwĩroreri mũkũrĩtie interact na ciana no moĩ kana interact na ciana tacio but yo tũrĩvagira judgment ya ũrĩa ũramũtĩkĩra care. One, mwana ũyũ to ndarahota kwaria rĩ na ndarahota ku express ta andũ arĩa angĩ rĩ mũnini nĩ arikaga andũ metagwo speech therapist. Speech therapist nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũthomithĩtio ũhoro wa kuhota kuheteithia ciana ici cihote not only verbal ya kwarĩrio can also non verbal no kone ta kwaria rĩngĩ akonio ũguo wiguire bwana Njoga akiuga mũirĩtu wake aragia ruga na rĩngĩ ndũraigua no nĩ amenya ũrĩa arauga. So one, speech therapist no nginya akorwo ho. Two, nĩ marikwaga psychologist ũtũrĩinĩtwo especially diagnosis ya mũrimũ ũyũ nĩ rikwaga ndagĩtarĩ ũtũrĩinĩtwo na psychologist acio nĩ arĩa ndagĩtarĩ mabundithĩtio ũhoro wa mĩtugo na meciria nĩguo mahote kũhũthĩrĩra at least kũrora spectrum ĩno mwana ũyũ arafitiha gũkũ gũtarĩ na maũndũ maingĩ kana gũkũ kĩ tondũ harĩa arafit nĩ hekũdepend care ĩrĩa kũheo. Number 3, special need teacher mwarimu ũbundithĩtio ũhoro wa ciana ciĩna kamawathe na especially ma meciria tondũ mwarimu wa kawaida basically abundithĩtio kũgũrora njĩra ĩno na ciana nĩ ikũrũmĩrĩra tondũ mwana wa mĩaka 6 okorwo agĩrĩirwo gũthiĩ standard 1 agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya no. Number 2, thano igwĩre atumia ao matirutaga wĩra tondũ it's a full time job ndĩrĩ ũtukũ ndĩrĩ mũthenya Nego taru komire tha inyanya. Yes. You know? Ndire ndageria gũikara na mũndũ hau tha inyanya wone it's really nĩ kwĩrutĩra. The other thing he mũciari ũroria mwanake nĩ akinya teenage. I've seen cases icio na wenda kumenya no tu sorry no tu ndendo tukanie ni uria tuthia tunyitithanĩtie hai kimuri mwana wakwa akimenya kanire ari na munyinyi thaisi ena 10 na miaka 15 arahudire driver maitho ya akauga niambitie kugimara na ekugimaririo ko ndeithiai ni Faith kuma All Kalau mwana ni akinyire hakurua no igwa mwana ni autistic na arahudire nyina nginya nyina araiba no hari gucokagia mwana ni akinyire hari adolescent ni ajia gukinya mwana ukiria testosterone na mundu wothe wena mwana teenage mucini oi makinyaga hau makakorwo utoro no acenjia ti uria muranyitanaga ti uria murahaganaga riu ni anja guikara ki especially agikorwo muciari ndari kana uria namuhekia ndari na umenyo uyu na ndagite na umenyo wa kumenya uria andu aya mahanduragwo ri nikio urona mwana uyu aroka to ringi hena kaundu kararehire anxiety hena kindu kararehire depression hena kaundu karatumia mwana uyu akorwo na distress na matiwe kuga no andakaria matie kuga guthenga uri ungirakaria mundu wa mbio thenge one guthie na ko express uria megwika atia so no nginya tugakorwo andu aya makikorwo awareness ya hari muciari mwana kwaja gukinya teenage hard home ninyonete aciari ingi na especially aria makona thina muno ni single mom kana aria mena muthuri utarenda kumenya uria kuu guthire tione conditions ya kuma kwanyu no wangoririe na maundu ma muci uyu physically no mentally ndakoragwo ko ndaturaga ko na hau ni harehaga thina muno tondu okorwo ni muciari agitho a teenage akimutwara kumuthambia ni mutumia one ni arajia kaigua mutumia psychologically agiona mundurume tondu ucio ni mundurume ri ni agia na fear number 2 uncomfortable mwana ni guthambia ndungihota kumuheki so ni kiringiga especially ko ni hari mundu wa family handu ha gucaria kiati give tondu uyu guka wira na muthenya wa ira ni guthie na ndui kurie guthie mundu wa family mama we cousin kana son mukuru kana brother it will be the best na agikorwo muci mundu wiroreire show eno
niwe sister yaku niwe cousin yaku niwe mundu wina wathi uyu muci ucio the best thing ne mundu kwirutira tondu one way tuditira wajia kuingira andu ani mendaga mundu meguhiana ta megwika atia mekuhiana ta megutwarana ni thabari neno tia miaka 2 miaka 3 ni long term uyu rakinya handu kurwa de muciari ne hagiro ne gukorwo counselor akeigira tondu tutithondekaga autism na ndukana thie thibitari we expect you heo dawa cia murimo uyu tuthondekaga riu tumaundu tu twanjia kuonekana turia detriment ati no tukosi hathara imwe nene muno nito no akiurage mundu tondu o matire no umena kuwa kuguthe gudi no ni ku express ni gukena ti murankaru ni gukena kenete ndari na that perception ya kuhota kumenya wagirirwo ni kuhagi mundu wagirirwo ni gutheka kana gwika atia egukugutho uguo no we ndari na kiundu kingi kana ringi ona aume uguo waigua aume akayururukite no ndaramenya ni hakiri cia kitara process information iyo no riwo wakinya hau ni need counselor ukota ku approach first of all mutumia wa heo riu ni agia guoya na kuma hau riu ni uko understand ni ukuona ringi kieri ararehaga mwana uyu riu ni acenjia to ni ajia kuhiana tareka atia so a heo counseling mutumia we na mwana wa heo counselor counseling na counselor agiona hihi mwana ni akinyete ringi ni kwenda dawa ya kumuhoreria ri a recommend digitari aria matureinitwo horo wa mirimu eno ri riu no mamucaririe dawa iria mekumuhe niguo mwana ahote gukorwo ikamba andu aingi muno ne jono go viturathi tugetirihaga Catherine Wangwa kauga hi Kimuri, I have a nephew going to 19 years and autistic, non-verbal. I'm his caregiver. He can't express himself, eat so much, wet his bed. Can he learn sign language? Mutu akoria mutu wa guthia wa ngima ni mwega, and where can I get vocational school gucio na Kenya kwenda ko learn more about it. How do we go about discipline? Eno nege tondu mwana ni mwana na niguri kana ndego kiuga riria eka kaundu koru ni muramwira tiga na kamenya ni ehia Emily Miru akauga how do we go about discipline, also initiation gweceru ni haria akinyira hakurua for boys. I ask about discipline because these kids have something like a mind reader. They can test your patience knowingly. They can test your patience knowingly, like my son does. Leah George akauga Mike haha Digiuma, thank you very much Leah. My son is 9 years and has mild autism. I feel like the man on in the middle is describing my son. It has been a difficult journey, though we have achieved a lot. We are hopeful. My problem is training him what to eat and what not to eat. He wonders why he's denied what he loves, like chapo and yogurt. At times I feel for him. Discipline. Discipline. Nimuthomithitie ta unuga kairetu gaku ni koi ndukarie kina na ndukarie kina lego nugire mwana waku ni haukinya handu mwe ona turitho akamenya hau ni ehia. Discipline na ha hau ngiugire mwana wake ena miaka 15 aramuhurire ndodio araiba nginya maitho you know discipline, especially there tuoka hali boys goja nyigwa na ruwa ni jugi ati discipline taru uyu mwana ke muirorire ni arathia kanyita taru kuri ta Hawaii arahiro juice Hawaii ni aheo juice ala na ringwa ni tiudu ati amenyerete ni mundu ru ni akinyire handu tukiona ru ni abia kono morais no akakinya alakiro juice arathie bedroom ya muru wa nyina aramita kuthi ndirathire ndiramunyita tondu ni kona uyu ni uturika tondu gutire kindu urona pio kingi tumeke ate ru ni runano ni turiko ndiramukunya na ndiramuhura ciero nona na ndiramweru kiundu ki no nginya ru abirie ku no nginya ru ukurania nake agumuonagia ki hard tough love tondu ni kuona pio ucio ni ku ni kona na hau atena autism koguo no nginya ndithi tuhige tukamenya riria mwana ara ka kiundu nundu wa autism na riria areka kiundu nundu wa teenage ucio na gwika ati ni kira ru teenage ru jari horo initiation eyo gwishira ni njugire andu magire kujoini group tondu ta group teno etagwo DTSK ikinya Facebook na Telegram
kundi ko nĩ tutite andũ aingĩ no igo kinya nĩ kwa mutumia kana mutumia wake makoranire na mateithanĩtie muno koguo ono mũthĩ andũ mangĩjoini group icio ciina andu rupiresi ugo twa discuss ya haru piresi ugo niko tu discuss ga group ni ici koguo andu ma join ni getha mundu ori horo wa initiation ni akona andu akumwira mundu ori horo wa thukuru ni akona andu akumwira no ona kuri madagitari maria moikaine mathiaga kudiro ciana autistic luni oye mono o kanyamenyo la kumutreat uria kumurubithia wega na kina ne agukuhe uria tutu mwana ke kurua ni amenya no ginya gitirwo ona mwiri wake ndaga kimes koguo hena hau njuge maundu ma githomo namo thirikari no nginya riu yambiririe kugea na a dedicated program ya horo wa autism na ndikugeretie muno no igwa athungu arauga ta athungu ni ndanaria athungu iganona na kwao uhoro tawaru wa autism tundu mambiririe tene iki ni kindu gitaramenyekana kuria kirauma andu marauga ni njanjo ru ona ithu tutimenya kana ni mwana athecirwo njanjo ici cia designer designer vaccination cia ciana cia goro no ningi ona kaba twishiragia kaba tungia muthecire ino ya thirikari ikare no ru kwina no ko ni njanjo ciekire ate kana mwana kero ni nyina warire kindu kana no gutire mundu uwe kula kihumukiri ko thirikari no nginya ru yambie gwiciria very seriously ure egukorwo na policy ya autism yenyewe tubishaniki ni iraingiha na no igwa kinya ndagitari agitwira haria tutauma hare ati ma professor maigi umuthi ni autistic ya duogi no ru tendency mena behavior issues ya autism ko tikaudo strange ni andu urona muthuri ucio enact kaudo gatari view inona no ni autism we do no in the spectrum na juwe kinya thirikari eduteithie no do taxes taru ni tuguraga supplements kwi supplementary we muturaguraga ya etago kiria kwi supplement turaguraga 3,000 ya DHA ni maguta ma thamaki ma distillate wega muno riu ni mateithagia na hakiri it's brain food wamuhe igathi hakiri ino thamaki ndike kwera jaruo ni njuge muno tundu maguta macio ma thamaki ni mathia hakiri ni magekate kuria magithondekaga hakiri nona koguo thirikari irore maundu maria necessary hari ciana autistic tudie kwenda mbeca muno na no kurio irakiri kuria turona ikiriyo taxes icio tutigukorwo twina handu ati tura affect KRA mbeca nyingi hari taxes no ni maguteithia muno aciari aria mena ciana autistic ukorwo makigura icio drugs na kinya they won't burden the career the health sector the health service italuku na corona tundu manocio aria wega ri wamwe supplementation ni wega ri ndagutira kirwara ni akwota kwikate kwirugamirira na njugere ya mwisho kuma na mundu uririe horo wa diet iyo guga hauma na gaps na hene getagwo Dr. Nemechek Dr. Nemechek protocol onayo gwiciria mangethie group ni cio ndirauga ri magiuria ciuria ku icio ciothe ni magucokerio ta oria Dr. Nemechek ona maybe Njoroge gwiciria no akiuge kure gaps kwa maragiuria kure magiruta gaps da ibuku nio matuheire ruithio na twira mundu uka photocopy kana wege horo gwika gwiciria Njoroge no akimere hau hangi asanti Njoroge tukirikia tukirikia ingenda tukuga ati njere athuri ikuko igire kire marume ni kigariure na arume magenda gusolve gathina ni maikaraga na mwaka mugima akiguthaga gathina kau ginya akona uria mwisho wako riu ohoro wa autism ri ni kiambiriria-ini utoyo uhoro waguo ri wonekaga ta gutari undu ngihota gwika not ogigeria muno na nguga guthoma ni kuguteithagia muno wamenya ni atia kurathie na mbere ri ni umenyaga migarurire na ukamenya ukorwo nduraruta wira ugathie njira ingi ukageria na mwisho uhoro kona ni umira eni na tari utaithwe undu mwe uthukagia ciana ici muno ri ni kuria indo kane matunda kane boga cihuritwo dawa cia kiria cia mimea ni cimahotaga muno riu tari ithu tugakorwo twina munyaka ni turi kamugunda na riu ithu turiaga ginya cie riu gwitu turiaga irio tuhandite hau tondu boga icio herbs na kila kitu ndi uramenya haha atire
hatire fertilizer aingira haha hatire dawa twahura wahe ciana ona ici citari na thina ukoragwo citeithĩtie mũno rĩu andũ aingĩ ta rĩu arĩa mena ciana cina thina ũyũ me mĩgũnda-inĩ wĩhandĩre mboga ciaku thank you yes thank you muno no ageithio mundu rauga Walter twathomire nake Mukarara primary niguo yamenya na ndendaga company ne na andu na aragia githungu muno and he was very smart traitire toga autism waragia githungu muno ne njue kai wari very smart na ndendaga company andu mu kimekiuma go mutuine tukirikia ndagitari kiwe kya muco hoi no muthe rucini no muthe muthe show you touching muno especially ni kuona athuri makiaririria ndeto cia ciana it's ti usual na andu aitu ni mekwenda mecirie murimucie wagĩa ndwari kana wagĩa mũrimũ ni utige gutigĩrĩra ati mũirĩtu wandĩkirwo ni utige gutigĩrĩra mũtumia wĩ mũciĩ ũcio nake na ũguo waigua mwana ũyũ tiga nĩ family rokire hamwe mwana ciana ici ingĩrĩ na mathĩna maingĩ mũno twaga gũcunga tondũ mĩrimũ ĩno ũrona kũrĩa kũngĩ na mũrimũ ũyũ tugire 5 times more yoka kũrĩ mwana gũkĩra tũirĩtu so imwaga twaga gũcunga na twaga ona thirikari kũingĩrĩra nĩ ũkũnotice njera citũ ikĩihũra andũ I do think nikio rarora rĩngĩ ũkaigua njũragano ũkaigua ngero igerirwo na mwana toniare miru handũ wega nĩ society na ta mĩrimũ ya meciria tukirora mĩrimũ ĩno na barisi it's very expensive na tobe meciria na andũ arĩa mena mwana ta ũyũ wenda wega diet ye change tiga gũtuĩka mwana ararugĩrwo special diet teenager ũrĩa wĩ mũciĩ ũcio akarĩa cabaci no mwana akaringwo wamwe gwache haha na nduma arĩa angĩ makĩrĩa kando so no nginya othe irio ici cenjo inene case irio icio waigua haha nĩ irio healthy and very affordable kodu sie mugodi ke so nginya tumahana ndio tume mukanini mno igega ni uko adori ate adoro murwaye kuri mudo murwaye wa iru ate ogana they are not violent they are not violent mwakini yake ile mo comment autism no maka weka keredio nyabro kile no I think is the autism level is the autism level yes. Thank you yes, the autism ana todo kule thank you no igai autism money na maigi makiri dena kumara mundu yakiuga wate ni mago amwao ndikuga ne othe ndagitari no ngitwira no ivukurerero iga andwana mwigi wa andwana umana no obera ma bohoro ha ndio kumuteria mroshi thank you muduraje rire agagiria ki agiana anga yes uhoro cio wa Santi. Reverend Winnie Gitonga gatho nyingi muno kuma kuria ACK Mangu Thika Diocese ukoga my son is 29 years. I would encourage parents who have special children, show them love, encourage them, give them special attention, give them the right and medication and medical attention. I have a story about our son and we have seen God. Parents love the children, they are God given. Gatho nyingi muno niki matutumira SMS ya ona messages ya rucini rwo muthi singiota gucithoma ciothe no ni gatho nyingi muno tukwiraga ndungigwa maundu maya kundu kungitiga Kimuri University. Santi sana mutidie thayo mogirori magukumia twina ndagitari hwaine mwena uria ungi wa radio 98.9 Inoro FM mucio tuginotana na tukugutiriria o hanini by the way uhoro wa autism hwaine ni jwe ni tukuvanga ona nyumuke mwena uria ungi twahingura
toru tutirakirehe ageni tuko tugikarani. Asante sana gatho nyingi muno mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na handu mutware studio A kuria mucoki nake akiri standby akorwa gitutwara thiini wa matura maitu tumenye uria kuhana mucoki geithika muno ire na uru mundu gwitwa Michael Ngana umuthe tidereo nigithomo na kio mu makirathi omu na tothoma maundu megi horo uyu wigi autism gashira mwanya ni baririo ria maundu maikaire thank you asante sana. Haya tikurekie twarikireria kimuri twenda riu gutiriha na mohoro na njira nguhi maria twina munetha tukumenyithie maria marathie na mbere a Kenya guku bururi-ini mari na wiyathi wa kuhuthira mitambo yo kinyaniria